Da soka ge koyo garute bori shakema da di mero ire na ire yo toka warurire akane roe ga yure wakere nyaga da soka ge koyo ge tomite muge koyo tubu va munomwero leri olege ni kala jawamu agi karibu sana thini wacha neno ya Gikuyu Academy kuria twaragia maundu ma unduire tukario na maundu ma philosophy ya mu Gikuyu stay tuned nigetha tuhote kwaraniria tumenye muthi ni maundu mariku twenda tuiguane umuthi nirenda turore o kaundu kanini tu ga philosophy tuiuria tiriri. How do we decolonize our mind? Na agikorwo mukoroni ni okire bururi uyu ri. Ahuthire indo ire kugutu colonize nigetha twirigwo tukiaga kwimenya na tukihana ta andu maratua ni moyi no matiui. Na ndirenda gukwira mwiroreri agikorwo ni uigua maundu ma undu ire makiaririo handu kana ukaigua mundu akigweta maundu ma Gikuyu ukarakara no gakanwo ni marakara no gacinwo ni ngoro. Menya piyo hena thina hau tondu wewe mu Gikuyu na nie ndi mu Gikuyu na tukeranire uguo turaranire ndiraria na Gikuyu uguo no wagu no gukorwo wi na ngoro ya kuhoria na guthikiriria no ungiona ukirakara kana ugacinwo ni ngoro ukauga andu aria amungike ni moka koiga andu aria akirira ni moka ona ku andu matwitaga agikuyu ati agikuyu ni moka na mundu ucio no mu Gikuyu tindu turani atiriri ni hatwakinyire tugithambio meciria na githungu tutaga brainwashing na tondu turaria Gikuyu ri ngwendaga kuria na ngenda kuria we muthikiriria ta riu ni uriritwa riria uhetwo uria githungu wiciragia ati uhoro wa ritwa riu mukuhe ritwa riu ni atietaga ku achieve number 2 ndirenda turore maundu matatu kana mana maria muthungu ahuthirite gutuma ithue twimene na twage kwiyenda na ndu wa kwimena na kwaga kwiyenda tugakorwo riu tuhana ta ngombo ciake na bemwe ni ati muthungu riria okire bururi-ini okire agikora mu Gikuyu ena uthingu wake na magongona make agiuka agikora matura nguru ni mathiaga haria mugumo-ini kuhoya hindi iria hihi kurendeka mbura kana riria kiurite muno igakira kana riria kwina king'uki na ni maragiria ngai ni undu wa magongona mau aokari da promotire unduire witu turia tuonaga mathai kana tugakenerera mathai uria maturaga okire agicenjia agitwira riu tutigucoka kwa approach ngai uguo tukwa approach ngai na njira yake tarora haha muthikiriria uguo ndienda kuga spirituality ri ndiarehirwo ni muthungu muthungu akorire spiritual beings tondu ithue ona kiugo ngai ithe wa maithe maitu ti muthungu waturehera na tumwitaga ngai tondu ni tui ekuo njigua andu makiuga gutiri ngai ngamaka muno tondu njuragia atiriri agikorwo nie ndaciarirwo ni mwangi ri nake mwangi aciaritwo ni mbuthia ri nake mbuthia aciaritwo ni mururia ri tugathii uguo tugathii uguo no nginya akohe haria twambiriirie ungithii utarite aciari aku no nginya akohe na uria wambiriirie ruciaro ruu na uria wambiriirie ruciaro ruu niwe ngai kuu nä kuga atä rä rä å ndå ire witå ndå ngä promote atheism ona hanini na å ndå ire witå ndå råaga na må ndå wothe wä tä kä tie nä kå rä ngai kä rä a ndenda tå rore nä tuone atä rä rä må thungu tondå nä okire na wara må ingä na nä må gä rä oka akorire tå ä ngai nä kä gä a tå mire atä re tå tige kwa approach ngai kana tå tige gå connect na ngai å rä a twa connect aga nake nä kä gä a tå mire oke atä re rä u tigai gwä ka mohiki kana kå renga kä ande å rä a kä arengagwo å kai mwä kä re ohiki kanitha-inä å gekä ra neti ya hwaiti na thuti å gathiä å geka å hiki no kauga atä weka å hiki kä rä u no nä wamenya å hiki å cio å reka kä rä u rä nä tradition ya må thungu ya mä aka mä ingä må no å guo twatigire å ndå ire witå tå kä oya å ndå ire wene na tå kä å ndå ire å yå wene tarä guo witå å guo tå gä tuä ka ngombo å cio nä guo å kombo ta rä u ngui ä rä a gakui karä a wä nako må ciä yagaga gå kå rå ma tondå nä å hotete kå mä thambia meciria no ingä menya nä ngui ona kå u ndå ngä ingä ra å guo må tå ranagia nayo tonä wamä thambirie meciria na å kä mä yonia yagä rä rwo nä gå ikara å guo
uhoro cio niguo ndihaturania atiriri nigetha tutikoranwo na nginyo cia maithe maitu ri tugwika atia. This is it. Ugithoma theology nikuri kiugo theology kio kienyewe ni the study of God. Na ugithoma uhoro wa Ngai ni ukuona Africans na ni hoge kuyuturi makoragwo me monotheism kana monotheistic na githungu kiega ugwo metiketie Ngai umwe. Ugithie India tumetaga tuitaga undu cio polytheism tondu metiketie ni kuri Ngai nyingi ugwo muthungu rire okire guku gwitu ri ni ahotire gutunyita hakiri narua tondu nionire ni tui Ngai umwe no akiona atiriri tondu nituturite uthingu na nenda gututhingura nigetha ahote gutwatha kaya wa yaki makuaga niki makuaga tondu ni marwagira na muthu na mwikuyu ni amenyaga mugunda na kibata wa mugunda uhana atia na nikio wonaga maitha maitu makuire kiugo ngundu na wiyathi tondu nitwirirwo ni jokuwa kamau na ndimurehaga haha ringi na ringi akiuga ati ni kuri njiari igiri atumia aitu ni njiari na ngundu ni njiari uguo mundu ugutunyite mugunda ri ni agutunyite muciari na hau niho muthungu akinyirite akioya migunda iria minoru minoru agitutunya muciari na nikio maitha maitu makuire tukirwirira ngundu icio ngenda kuga atiriri nigetha hote gutwatha ri no nginya angiambire gutugarura uria twitikitie ta riu ri ingienda ubuate kana unumirire ri no nginya nyambe ngwire uria uitiguo ta riu ni uyu ni uri hakiri no nduri waciona no ni witikitie wina hakiri ni tondu uguo niguo kuri ni twa indo cietagwo bacteria na germs iria iroragwo ndungiciona maitho ona korone no thiramiona na maitho no ni tuiikuo twitikitie ikuo ona tutari twamiona ugo muthungu okire agikora mawitikio maria twetiketie ni maritu muno na ndangihota gutwatha namo gugiuka riu missionaries nigetha maturoro ye ngoro na maturute nginyo-ini iria cia maithe maitu nigetha muthungu ahote gutwatha akieheria na agitema mugumo ungithoma uhoro wa the church of the torch kana kimuri uria wi haria thogoto haria wakitwo na makanitha mangi guku Murang'a na Kiambu kuria athungu mokite tene makitwo haria mugumo wari mugumo watemagwo kanitha ugakwo mugumo ugatemwo kanitha ugakwo niki na kanitha yakagwo cukuru igakwo nigetha waingira haha wathambirio meciria haha ugathii guthambirio haha nduri na riuriro na kiundu kiu giothe muthungu agitaga western civilization na nikio thaa icio muthi uturarira tondu twerete nginyo-ini cia maithe maitu twi maundu-ini ma western civilization na nikio atuheire ritwa riake nigetha tuture uria we endete na twike uria we endete na mugwake biru ni agitwirite oyai maria megai no maria mataratorana na maundu ma maithe manyu mutigane namo no ni twaremirwo no Ngai ni arahurite ngoro citu ona we urathikiriria na gitumi gia uthikiriria ni gukorwo Ngai ni arenda we warahuke nigetha wimenye kura kuu turite tucoke na thutha tondu mundu amenyaga ni urite ni undu wa kumenya njira ugikorwo nduramenya kuri urathi ri utangikiuga ni urire kana ungikorwo urite atia so uge ugoro horo wa theology ni the study of God undu wa keri muthungu okire naguo na noguo ni anthropology. Anthropology is the study of man mundu imire ku mundu nu mundu akoragwo a product ya ki ani gukura mundu akoragwo a product ya uria eciragia na uria oi na nikyo muthuri umwe aranjuririe atiriri kirira giki turaruta ku ndiramwira na ena right ya kuri uguo tondu kirira giki nikiurite generation irorete ikumi kana kenda muiuru tondu kuma ria muthungu okire ni twekirire muno na tukiingira muno riu ona athuri aria mekuo kugikina kirira giki kiriku ni gukiigua marakiigua tondu we werwo utare ciana ugucitara wina kirira kiriku na tiwe thoguo ti mutare gukaguo ti mutare foi ni wathirire niguo turarehe guku tondu ugakora riu ona kirira kiria basic tutire andu ona matiwe mihiriga yao na ona matiwe bata wa kumenya mihiriga yao uguo ndiroiga turite generations nyingi no Ngai witu ni ahurite ngoro akeguriria andu na andu makacokerio urathi na andu makahota kuona na magoka riu magatuika atonyi makahota gutonya na aingi muno aingi ni marahuritwo meta enjeri akirira ni nikio twenjagira kirira giki ugakorwo wina nyota na kwenda kirira giki ngenda kuga uga study about the man then number 3 muthungu arehire ni undu witagwo soteriology kana uhoro wa salvation na haha niho maundu mothe mekeire atia mokire makramblete tondu uhoro wa kuhonoka
twathoma uhoro wa kuhonoka no nginya tuthome uhoro wa undu ungi witagwo Christology nigetha tuone Jesu no uhoro wa kuhonoka uguo ndirenda kuga atiriri mwiko ni ayuwi we na magongona make mwiko yo ni oyi ngai no muthungu ni acokeriru ayuka ki introduce maundu ma soteriology salvation uhoro wa Christology na riu maundu macio mothe agithiu guo riu nginya agituhe uhoro wa kukua na kuriuka no uhoro wa jehanamu no uhoro wa hell ndeta gukuria atiriri we uranje ndorera uri waikara thi ukeyuria ciuria ndito na ciuria ungenda kumenya wiyuria atiriri tondu ni hoyaga na ngai wa Jakubu na Isaka ri maithe manyu ri waga kuhoya thurumo niki niki gigiragia niki gitumaga wiigue ruo ukaria ciugo nyingi ona ingi ukaria ruo utaramenya ikugwitagwo speaking in tongues no ndungihota kuga kiugo thai ndungihota kwenjera kirira gia kwanyu no nyimbo tuirie cia muthungu na maundu ma muthungu ureka ko tangiona wike ohoini na nikio turaiga atiriri na ngakwira turore waro uyu wa muthungu na haria aingiririe maundu tondu akoria tukihoya ngai na nituwi ngai agicoka akirehe institution kanitha ge giakwo kanitha ino nikwenda mundu wa kuhata mundu uyu urahata niekwenda kurihwo kanitha ino nikwenda bishop na father na pastor wa kuhunjia uguo ni marabatara gia kuria uhoro riu ukiingira ati no nginya turutage mbeca nigetha tu sustain institution ino itagwo kanitha na ikihana tario itukonektaga na ngai na andu aingi ona mangimoria mangi mahoyaga sandi angi ona mathiaga kanitha nigetha ati njiguo makiuga ndatinda njaini cia mwathani uga kirigwo njaini cia mwathani ni iriku na kiri thiini waku ngona haha no nginya turore religion ita system nigetha tuhote kuhinguka meciria nigetha we uthiaga kanitha na ndirakwira ndugatige guthie uhota kuona uria wohetwo ki magongona ucoke na mucie nigetha wona wacoka na mucie wona wemenya tuhote kurunga hau no religion ni kindu kimwe kiohete mundu mugikuyu witu na ikuohete piu tondu kindu ta mehia twaninire thahu kirumi na mugiro cieta itugi cia ruriri na cieta kumenya uhoro wa guthinga tukireherwo kiugo mehia mehia na waninirwo wihia mehia no mumugiro tukiheri ukiugo ta ngoma ngoyama tukirwo ngoma ri ni caitani ona ndu ngimagita caitani metaga ngoma hau nima ta wiyurie ngoma niki ngoyama niki no we ugaga atiriri urakumithia ngoma no nima ni ati ni wacenjanirio na ho tugicenjanirio tukirwo atiriri ati mundu mugori ni murogi ona tha ici uigwa ndumuki ucio ni athiaga kwago kana tutangihota gutofautisha uhoro wa ugo na urogi na wewe kanitha-ini wike research yaku umenye atiriri mundu uretwo mundu mugori ari una ni atiekaga riu ni undu wa gukorwo twi brainwashed through western civilization through githomo gia thukuru na kanitha tutihotaga kuiyukia unduire na kuwenda ugakora mundu ni mugikuyu no ena maundu maingi muno ahingaga na akaregana namo tutirwaga na kanitha tondu teaching cia Jesu ni pure ni njega biu na niguo njiraga andu Jesu ni athomithagia wega biu tondu maundu mothe ni ekire ari muyahudi akirua ta yahudi agikorwo ta mwana muyahudi na Jesu etamburukagia ta Jesu wa Maria kana wa Jothefu wa nyumba ya Daudi agacoka akauga muhiriga wao ni Juda we witamburukagia ukauga wa muhiriga wa Jesu atia kotari muhiriga wanyu we witamburukagia ukauga ati wa muhiriga wa Sara we utakire muisiraeli wathire isiraeli ri nike kira tuma tu tabro kina mihiriga yene mena mihiriga ya 12 we mihiriga yaku nikenda muyoru na nduwi waku no nduwi wa Sara na Ibrahimu uri mocio niguo turendwo tukorwo riu tukiuma kuo na ti kuma kuo te ona ndirenda ume ku ndenda we wiyurie wiyurie tiri nike kira tuma wike uguo na wona tweka uguo ni tukuota ukoo tukimenya ati ni tugucoka nigetha spirituality ndikahutio na spirituality ndikuhutio kiria ndenda turore ni religion ita system ya guthambia mundu meciria religion as a system to colonize your mind na kuku brain wash no spirituality eho no horo wo hoi ngai no horo wa gwitigira ngai wiho na wari kuo gikuyuini gitu kwenda gukinya hau mwiroreri na ngwire ati ona thaici ndina thimu ya Safaricom
na Safaricom yoyaga network kuria guothe ndi ngai witu oyaga network yaku kuria guothe uri ndubatara guthie booster ine no he mundu wokire agitwikira mentality ati tuthie booster ine tukahurira gathimo booster ine ugacoka ugakahoria ugacoka kwaria na gathimo na koringi haria booster ine acha wigwa kunyumba Safaricom ekuo aikorwo ngai etheini wakwa ri ne theini wakwa ri ndi gukeria nake directly uguo ndirabatara mundu ngi nigetha andu are mbere ya ngai ndo ine ngai eroreri na murathimo muno nginya hinde wengi tukonana ni thayu na ni thayu ruriri thayu wa ngai uria utamenyekaga uria utarie thayu nasoka.